Aikari matanyihire ngiri kuma gicagi gia Sorio kaunti-ini ya Laikipia ni magunĩkĩte na motungata ma ũrigitani matarĩ marĩhi. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ thukuru wa University wa Karatina ũnyitanĩire na thibitarĩ ingĩ ĩrehete hamwe ataaramu a mĩrimũ ngũrani, aikari makĩgunĩka na ithimi o hamwe na ndawa. Rĩmwe nĩ ũthiaga wakora gũtarĩ na ndawa, no gũkũ rĩ niĩ nĩ ndainũka na ndawa ciothe iria ngũbataraga. Thĩna maingĩ nĩ makwaga thibitarĩ wathiĩ ũkaga ndawa irio ũrandĩkĩrwo, wandĩkĩrwo imwe ikaga, imwe igatũmwo chemist, na rĩu ndũrĩ mbeca cia kũgũra ndawa. Mũthĩ Karatina University nĩ yonire nĩ wega ĩrehe ũtungata ũyũ harĩ andũ a Sorio, na andũ a Sorio nĩ akenu. Mũndũ ũtararĩ na ũhoti nginya wa gũthiĩ kwĩ-register nĩgetha arorwo nĩ akoretwo akĩrorwo mũthĩ. Namba nene ya andũ arĩa meyumĩrĩtie nĩyo yumbũrĩte ũhoro atĩ thibitarĩ nyingĩ na mũno makĩria icagi-inĩ itirĩ na ndawa cia kũigana. Rĩu rĩtana rĩgĩkio kũrĩ thirikari cia kaunti na ĩrĩa nene kũgacĩrithia motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩguo gũthaitĩra mĩoyo. Maybe the government no ĩteithie ũhoro wa make sure thibitarĩ citũ cina ndawa, tondũ nĩ kũrĩ maratwĩra nĩ mathiĩte nginya dispensary ĩrĩa around na makaga ndawa. Ũhoro wa kũhota kuona mathibitarĩ kana ku access thibitarĩ iria ingĩ ma screen cancer na mĩrimũ ĩngĩ gũtirĩ, na nĩkĩo tũrehĩtũkire na andũ a Aga Khan University Hospital because Aga Khan nĩ ũĩyo ũhoro wa go screen cancer na treatment. Oho mĩrimũ ya mĩikarĩre ta diabetes na mathĩna ma maitho na magego nĩmo mamwe ma mathĩna marĩa monekete kũgũmĩra aikari a mwena ũyũ, o hamwe na mathĩna ma gĩthũri harĩ ciana. The many conditions that we've seen so far, we've seen mostly respiratory tract infections, we've seen lifestyle diseases, hypertension, diabetes and arthritis, and for children commonly they are the respiratory tract infections and also the acid-related complications. Akenya makĩrwo gũthũrima ũgima wao wa mwĩrĩ mahinda kwa mahinda, amu mũrimũ ta wa kansa ũngĩmenyeka tene nĩ ũhũthagia ngarama ya ũrigiti na kuongerera ũhotekeku wa kũhona. Othe marĩ icagi-inĩ ndamũthaitha mumagĩre mũno gũka gũthimwo mĩrĩ, mũtigage kũregera mĩciĩ tondũ nĩ ndona andũ makoragwo marĩ arwaru makaregera nyũmba. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.